tabarĩra nĩ reke twaranĩrie na ndĩrenda nyambĩrĩrie na kũria atĩrĩrĩ mũciari we nĩ wĩharagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa gwakinyĩrĩra nĩ gĩthomo kĩa mwana waku nĩ tũigua ũhoro wa budget we nĩ ũrĩ budget tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩharĩrĩria kana wĩkoragĩrĩra ũndigĩtie cigana bithi ũndĩhĩte cigana reke ituthiĩ na mbere na ndereti itũ page ya Facebook nĩ reke twaranĩrie yakwa nĩ Njeri wa Kamau ũrie kĩũria gĩaku kana ũtige ndũmĩrĩri yaku na nĩ gũtũkinyĩra na page itu ya Facebook nĩ ĩrĩ namba ya WhatsApp koguo no ũtũme ndũmĩrĩri yaku kũgerera namba itu ya WhatsApp reke tuthiĩ na mbere na ndereti itũ niĩ nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ aciari nĩ tũigua atĩ budgeting nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩharĩrĩria ikĩmeciria rĩ ngwĩharĩrĩria atĩa ndĩ ta mũciari nĩ gũikara ngĩciragia na rũciũ nĩ cukuru kana mande nĩ cukuru kana nĩ njĩra irĩkũ habits kũrĩ kĩndũ twĩtaga competing priorities tarĩu December rĩ tondu niwe koragwo ri na maundu maingi muno ri mwina pate ni murathie gicagi ni murathie ku anga ndio ni atia guthiaga ukariganirwo ni kuri January koguo December tu celebrate gatari gutari rucio January igikinya ugathi tukari ukarigwo atiriri mbeca ciothe ndirahũthĩrire ndirekire shopping ni turathire bwanga ku riu no akatia koguo priorities citu ri ni iriku twambe tuyuri uguo tondu ndungikowe na ciana ithano igwetereire na December niwe ucio urahura pate kuria ati maica no maya gutire kindu ta no kinyo menya atiriri ici ni ciana actually mucara waku ya November bataire gucoti ciana ici nigetha December ri kira kinini gigutigara umenye maica macio kumari atia koguo gwiciria kiria tukoragwo twina thina nakio ni priorities citu na umenye mwana ni mugeni wa mugongo ni agukweherera na maundu macio mangi urenda gwika no ugeka atia no ugeka ingioda kwariria muciari urathikiriria njuge atiriri wona mwana ahinga muthenya ucio ahinga ambiriria kwihariria kiratu no koni kiranyihire ura kiratu hindi yo uniform no koni ndaruku ambiriria gutuma tia gwetera kinya muthenya uri akahingura tondu wona weka uguo ni ukugia na thayo mweri ucio wothe na undu uri ungi ni gukira tukiaragia na ciana citu kuri ka undu nyonete gatiriri no kinyo twike na bemwe ni uraguire mathabu githongo ranyita noti atiriri we wanyitaga ki mathabu macio ra tutogithomera mwana na riko no tuhote ku encourage ciana citu tukamera atiriri haha ri ni wageririe ni urekire wega muno githungu no tagerageria tu mathabu ni getha riri tondu ni compulsory subject ndako no wona wakuha mwana ucio Njeri psychologically ona acoka cukuru ndio ria guthiaga tondu switchaga off we ureciria wa muthomera ni hindi ya gwika wega na no wega kuga ati ona ni ndianyitete no mutinda akuga uguo no gutinda ukionia mwana niki ati we ni wahitukire makiria aciari ni tuaria ma mundu akauga kiria nyitire mathabu no ndikorio mutikandare hau akuga njuke hari we Mr. Mbogua tondu ni watugwetera uhoro wa budgeting ni njira ire kuingi muciari angihota kwihaririria nacio nigetha hindi ria gwakinyirira ni gucokia mwana cukuru ri tutige gwitana to ni twitanire muno riu undu uria ungi mangihota kwihaririria uhoro wa kuhaririria mwana ni tukoragwo twina mibango tari ni tuma encourage tukamera ni wega makahingũra account ya ciana kuri ginya twa account twa ciana na makambĩrĩria tene na gutire mbeca nini ni mambagia na kuma ciringi 20 guthi na iguru ukehe ihinda rĩiganu nigetha mwana ikinya guthie cukuru akorwo wina kamuthithu kega ga kuhota kumurihira thukuru na account icio itikoragwo nginya na kina mathogora ona mwakinya gutwara ngoni ceki uranengerwo ndirehagio kindu aikorwo no njire mwe ya kunyitanira na kina muciari kuhota guthomithia mwana tondu ciana icio nicio atongoria rucio undu ungi ni tucoka tukauga no wige insurance riria mwana ringi akatia wagia na mwana iri njira imwe ya kwihaririria ati ndukana thitukirwo ni maundu to mabata ni maingi thiini wa family uguo ni tugaga no hote gwika atia no hote kuiga insurance na ni kahota guteithia mwana ni njega to ni thie kiongagirira faida wakorwo na mbeca iria weigie ni wakwa ci nyingi makiria na ihote gukuhuthiria rugendo rwa mwana nigetha agatuika mundu wa guteithia bururi na gwiteithia rucio guguka undu ungi ni tumaheaga maroni gutimataga ni wira uriku uraruta to tugaga wira no wira bata ni waraniria na bengi ya Equity nigetha ukaheo karoni urihota kuriha kahora na ugatigia no ahota kubanga toguo twerwo uhoro wa ki wa kuhaririria ona mahinda ma mwana maguthi cukuru matakinyite ukahota kugia na budget ukabanga mibango yaku yothe na gwakinya hindi ya mwana guthie cukuru undu ucio nayo gakuhuthira nginya kimeciria no akone turahota gukorwo ati ni twahota guteithania thiini wa mucii no horo wa githomo ni undu wa rucio rwa mwana thengio muno ngwihoka no turathie tuiguite ati bengi to cia kuiga mbia andu matuire bengi ni ndiro
uhigaga mbia ukirutaga riu nitiguo ati nginya niturateithio guthomithia ciana citu koguo ni wega kugia umenyo ni kwega njoke kuri ageni aria twina thini wa studio mundu wina woni wake iguru ria ndereti ino turi nayo muthenya umuthi na kiuria tondu ni njui ciuria cieho. Njitagwo Hana Waithira gwitu ni Njiko kuria Banana. Okay, ni ndaigua madam Wangeshi hena ndauga uhoro wa priorities. Aciari ukoraga December mena mbeca niguo no priorities iria marekirira ni cia uthiguku kuria wega guthie parties no riu ingenda aciari mamenye atiriri tari cukuru ni kwageire no horo wa kurihagira bengi koguo ni wega utanabanga maundu maya mangi amba urihe cukuru tondu guthie bengi banki mbeca ciaku school fees koguo gugikinya January we ni warihire riu no giuka ku overspend already priority ya cukuru ni wamikirire hari iguru. Thank you muno. Thank you. How do that? Murega njitagwo Wanjiru Aritho kuma kuria Nyeri na ngenda kuria kiuria giakwa kuri Mr. Mbugua ni kuria aciari makoragwo mari reke njuge kihuthire kiugo yakwa matire responsible enough mageciria ringi mwana ni mugi koguo mundu ageterera haria thutha-ini ni agathomithirio ni bengi na thank you muno ni tondu wa program iyo no ugakora haria mwisho mwana ni agwa ndanahituka uguo reciragia koguo yo relaxete uguo tondu ni ugathomithirio mwana ni ugukorwo na platforms iria ciarire ngita na guku mashinani na kuigua gwitu Nyeri na kundu kuingi uguo aciari mamenye ati mundu no ahote ku bank kana kuiga kindu akaigira mwana mathomithio aciari mathomithio tondu ni kuri maginya maroraga andu my brother akina mbeca ni agathomithiria mwana no gukaa kuhana uguo ugaturo menete muru anyukwa no ni kuri na platforms muheaga andu nigetha mamenye ati mundu no ahote kuiga kindu aigire mwana wake kuringana na uria arona performaga. Thank you muno. Mr. Mbugua no nyende kuga kwi na njira nyingi cia kuhota guteithia aciari no uria twikaga maita maingi no tunyitanagira na community ongo ni ta makanitha ni tunyitanaga namo ongo ni thirikari ria kwina forum cia githomo ni tuthia tukariria aciari na ni turi na program yo ndamwira ya Equity Foundation twina pillars uhoro wa guthomithia uhoro wa ni atia ungihota guteithia mwana makiria gwakinya uhoro wigie githomo uhoro wa uigithia no tukorwo tukimuthomithia maundu ta macio nikio waigua ndauga ni kuri account cia ciana cietagwo junior member ukamuthomithia onakio aria okaga agikuraga no arithiaga akimenyaga he bata wa gukorwo mundu akiga muthithu makiria moguo ni tucokaga tukauga ati kuringana nawe uguo ngukwirite uhoro wa budgeting no nginya ukahaririria tondu kuma kiambiriria riria mwagia na githomo na tahira wakinya kugia mwana maundu macio makome mageni na no nginya wakorwo kinyitanira na andu aria angi aria mahote gukinyukia makinya macio uguo ta bengi ya Equity tukauga ni tunyitanagira na community tondu ni turi nginya bodi ta hau agweta uhoro wa guthomithia ciana tukamatuma onao tondu bodi iyo koragwo ina andu ngurani nginya women rep nginya pastor kana ni bishop ongo ni gwa andu a CDF na undu uyu tukanyitana turi ithuo tukagiri guthomithia ciana even civic education nginya thiini wa macibu matura-ini nigetha andu aitu makorwo mena umenyo riria maratua kubanga maundu uguo kira ingihota kuga ni ati uhoro wigie bengi ya Equity ni ati nitumuthomithia uhoro wa kuiga muthithu nitumuheaga tubeca riria waigua no wahinyirikira muno ora nitugukorwo na kindu gitagwo fixed deposit wikona kanyamuragia uronete handu ukaiga ona kana wateithio ni muru wa nyukwa kana mundu ungi ugakorwo ni karagucera kanyamu kia kakahota guteithiriria uhoro wa guthomithia mwana uguo nwagire ucio ni wigithia waku kana ni kwagirire we mwene ta mwene mwana nigetha lavu ya mwana yambiririo ro hau tondu ni guteithia ungiteithiririo no maundu maria maingi we no uteithagiriria mwana guthie thabari na nigetha agatuika mundu wa bata rucio. Thank you muno Mr. Mbugua reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi thutha kahinda gatari kuraihu.